Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kĩrĩ gĩa gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ya ũigithia STIMA Investments na kambuni ya ũheani wa motungata ma kĩgĩna ya Patch Africa. Itanya-inĩ nĩ arĩ kũhũthia njĩra ya Kenya kwĩgwatĩra ciikaro cia raithi. Thothaitĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ikagwĩtwo ta njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya Kenya kwĩgwatĩra kĩgĩna kĩa ũgũri wa manyũmba, rĩu rũhonge rũrũ kĩgwĩtwo ta rũhonge rũtahũthĩrĩtwo kũigana. There is so much that we can be able to achieve with cooperatives as far as housing is concerned that is beyond, is mind-boggling. When you look at other countries and you leverage with what cooperatives have done in other countries. Urbanization is real and it's becoming a challenge to the government. And by the way, not only in Kenya, even in Africa. Gũkĩringithania na mabengi, ngombo cia ũgũri wa manyũmba ikagwetwo gũkorwo na raithi kuma thothaitĩ-inĩ gũkĩra rĩrĩa irakombithanio nĩ mabengi. So the bank cannot lend it for 15 years. They cannot lend it for 20 years without putting a very big premium. And because you cannot buy a house in a day or two, you need long-term finance. Kenyan banks, 42 of them, have only successfully done 25,000 mortgages. It doesn't make sense really when you think about it. Yeah. And it comes roughly to like about 2 mortgages successfully instituted by a bank every month. Akenya makagwetwo kũgĩa na ũhotekeku wa kũigana na nyũmba mangĩta ciao kwĩtũkĩra ũrĩhi wa mbeca cia ũkomborithia iria ihũthĩkaga ta marĩhi ma kũgũra nyũmba ici. For a studio is 18,000 per month, and for 1 bedroom is 28,000 per month. We need to be able to look at the kind of product, first of all, that they can afford, and that can be able to fit with their circumstances. Akenya makagwetwo gũkorwo na ũhotekeku wa kũigana na nyũmba ciao kwĩtũkĩra ũrĩhi wa mbeca cia ũkomborithania ciao mweri iria ihũthĩkaga ta marĩhi ma kũgũra nyũmba ici. We only have 25,000 mortgages since independence. And if we have to create 6 million houses in this country, something different must happen. Same thing we did with M-Pesa in this country. Some phenomenal movement must happen. Akenya makagwetwo gũkorwo marĩ amwe arĩa megwatagĩra ciikaro mĩaka-inĩ ya ũkũrũ-inĩ, kuona aingĩ ao matikoragwo mahĩmbĩirie njĩra itiganĩte cia ũgũri wa nyũmba, ĩndĩ mehokaga o gũkombora nyũmba cia gũikara. Instead of paying to mulwa rent, you pay your own rent to your own house. Ona kũrĩ ũguo mawatho makĩria marĩa mekagĩrĩrwo kambuni cia waki nĩ marutĩtwo mahĩtia rĩu ũthugudi wa mawatho merũ kĩendekithio. We have very inconsistent policies and inconsistent laws. Some of them are even very difficult to comply with. Because, for example, if you're told that you're supposed to deposit that amount of money, where will the place of affordable housing come from? Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.